rucine na hwaini tutikanoge reke twambiririe Januari itu na kuhoera muthamaki tugithi February tuguthira macio mangi no nyende kumenya atiri mutungatiri thiini wa Biblia kana hindi yo kwa hindi yo maundu maria mandikitwo thiini wa Biblia ri kuri nduriri cia inume na kuri nduriri cia ndathime kuringana na umuthi hindi yo in the Old Testament kuri andu mari Israelites the Jews nio mari blessed nation na nio mari na Ngai no Jesu oka okire nginya tu kwi Gentiles andu othe so umuthi gutiri nduriri tunguga ati ti ndathime nduriri ciothe ni cia Ngai na Ngai no wa all tribes na gutiri kabira njega gukira eri ingi na ithuothe turi a Ngai na turi a Ngai tubatie gubuata Ngai uri arenda noguo niguo Ngai arenda at the moment na twabi kuhoya twabia kuhoera ngoro ya president Ngai muhe ugi Ngai muonie urie gwika muhe idea nona taru Joseph in the Bible etirwo ni muthamaki arota kiroto muthamaki akirota kiroto ati niguguka season ya famine yani season ya plenty arafu gucoke kume gukengaragu no ndahota gutaura kiroto giki tondu onaga ng'ombe mugwanja noru cigacoka cikareo ningi mugwanja hiju ngano uguo kaundu kau na muthamaki akirigwo niki giki no ni Ngai wa mwaragiria na niguo hotire gwita Joseph agetha mundu ungi mutaurira kirato giki akiaga Joseph niguo nekire agioka agitaura kiroto na kugerera revelation ti Joseph waririo ni Ngai mbere ni Ngai aririe muthamaki nake muthamaki agetha mundu ungimuteithia Ngai ni arageria thamaki na Ngai no aririe president witu umuthi amuhe gacira koria economy ya Kenya igiukira miraculously tuture tugaga kuri Ngai na uguo niguo ndiretikia niguo na bururi witu ni murathime muno amen niguo tungithiuruka bururi wa Kenya kona nyingi muno na bururi witu ni murathime amen na ungiumaja wa bururi uthi mabururi maria mangi niguo kumenya Kenya ni Canaan turi arathime muno ithu tutionaga Kenya is blessed mutungatiri kuri undu waugire it will be a beautiful year nigetha tukiruga ikireka riu ringi turikiririe tondu twatigaria ndagika nini na ninju nitukugia kahinda kangi beautiful year igutwika beautiful niki no undu wa kuga process nini no ututaririe makinya manini nigetha mundu athakarie muturire mwaka wake number one no nginya uchejie your heart na gucenjia your heart ni maundu maria maihurite ngoro rumena wiru maundu macio mwambe umaige kando na weheria that bad attitude ukorwo na pure heart ngoro theru urisivaga mundu amukagira kiria githiini wake gutiri hindi ungitonga aikorwo thiini waku ihirite rumena niguo no nginya we thiini waku wambe ugie na ngoro theru a pure heart kuri undu waugire na ni murito muno na gutika no turetindikiriria ati wagirire kuhoera thu yaku wa miohera mahoya ta mariku okorwo ni ndahunjia handu andu makandora uru ni muthenya ucio andu magarurire kiria sura makijira magiona andu amatikigo ni kiama nyita hari giteko matego fatie na umenyaga no arekera mundu wambia kumuhoera arathimo okorwo ndari ngari
kwamba kuhoya mwathani ndakuhoya ohe Kamau ngari njeru ai atige guthi maguru na we nduri na we nduri okorwo ndahikanitie na ni agutigire mwathani ndahoera John agie mutumia mwega uri mwendaga no thari mugiaga hindi ni umenyaga ni warekera mundu weka uguo niki gigwikika we uhoere mundu uri engi ngari na we nduri tondu once you bless you are blessed. Amen. You receive what you give or you reap what you sow. Kiria handaga nikio gethaga. Koguo warathima no nginya urathimwo. Na andu aria matari kuruma thiini wa kanua kao matura maria arathime muturire wa wothe. Mundu ucio ndungihota kumuruma. Amen. Mundu ucio ndungihota kuga ati ni ekuharagane. Koguo okorwo wi mundu ukuite na ngoro njuru muno. Taru warora miturire ya andu sometimes. Taru Sunday ndatigirwo na group ya andu mendaga kuita kuyuraga group nene muno. Na andu acio ndaikara thi nao ngimariria ngikora ni unforgiveness nene muno thiini wao. Mundu atigirwo ni muthuri ena kana kamwe araigwa mundu ucio muturite muno uramwira murekere ati gweta ritwa ria kuga ndamurathi nditingiuma. Yani mundu ni oire mucii waku we ukiingatwo akioya muthuri waku very painful. Uramwira gumugweta ritwa ria kio mureke ndagiuga no undu mwe ndonire ndama cancel ndamariria ngimera ta gweta ritwa ria ucio no ndamurekera ndamurathima mundu athia ugu marithori makaripuka akagwa thi. Yani ni ta kindu kiauma akarira maithori makaihura hau na ngiona andu makihona kuma thiini makihona na ni njui Sunday no roka meguka na testimonies. Amen. Cio ria Ngai ekithira miturire yao. Noguo niguo ndirira twike bururi wa Kenya. Ni tutigei kuruma president, ni tutigei kuruma aria angi, ni tutigei kuruma deputy, ni tutigei kuruma mundu o wothe. All of us, your brother, your sister, your boss, need to create an environment of love from the heart. Yes. Na we bless even andu aria matabatie kurathimwo. Yani mundu utangirathima. Niguo. We tumarathime. Na mwaka wa 2020 ugukorwo we beautiful year. Niguo. And I promise you thiini wa ritwa ria Jesu. Na uririkana kiugo kiu tukirikia December tondu ni ndetikia Ngai ni okwa tuigite muoyo ni tukerana tuge atiriri niguo nie mwaka wakwa urari muthaka niguo aikorwo nduri muthaka ngoro ona ungikira ngue hana athia aikorwo nduri muthaka ngoro ona ungiheo bilioni cigana atia niguo muturiro waku ndakorwo beautiful niguo beauty yabagia thiini wako. Amen. Kiugo kia mwisho mutungatiri no mere kuri ukoragwo kiugo kia mwisho mwirori wa Kameme TV ni ati mwaka uyu ni mwaka mwega, is a beautiful year. Na encourage andu twambie kuhoera our president, our country, na from our hearts mundu wothe ni akorwo na ngoro theru na Ngai ni ukurathima. Njitagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus Way Ministry haria Ruiru. Ndakwalika ona Sunday thainya uke tugie na githomo na tuthii na mbere na guthoma uhoro wa beautiful year. Amen. Ngai akurathime. Amen. Thank you. Mutungatiri Ngai wa muoyo kurathime. Na ni thengi ni undu wa gutwiraga ciugo iria tutakwenda kuigua no nicio iguturehera kirathimo. Yes. Thank you. God bless you. Amen.